haria tukuhariirie iNooro Thaa Ithatū ng'aragu guthii na mbere na gwakiriria na gucungiriria ndugamano ya arĩithia na arĩmi Laikipia. Kabla ya mwaka mmoja, in the next 1 year, tutakuwa tumeanzisha ujenzi wa manyumba 1,200 katika taifa letu la Kenya. President Ruto kuga thirikari nĩ kwanjia gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Bunge kwarĩrĩria riboti ya kamĩtĩ ya wamũrani wa ndundu ya maminista. Na kĩama kĩa maendeleo ya wanawake kuga nĩ kĩharĩirie kũhorohia ndugamano ya ũtongoria Meru. Hĩndĩ ya kambĩini mbere ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana, ateti na mĩahũ ĩtiganĩte maugaga ũrĩa mekũgacĩrithia na gũkĩria biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkũhanĩka hihi thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuoya wathani. Ĩyo nĩ ũtaũkĩrwo witũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũrongoreria biacara nini tũrore cigana atĩa na gũkũ bũrũri-inĩ andũ aigana makoragwo makĩamũkĩra mawĩra kana makĩona mawĩra kumana na biacara ici nini, na hihi ũrĩa icangagĩra harĩ gũkũria ũtonga wa bũrũri. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo, no tũkwanjĩrĩria na gũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Muriuki wa Muchoki, tũrĩ hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciko. Twanjĩrĩria na riboti kuma kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri. Bunge ĩgathiĩ na mbere na kwarĩrĩria riboti ĩrĩa ĩtamanĩtio mbere yao nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathũrimaga ndundu ya maminista arĩa mamũrĩtwo thirikari-inĩ ya President Ruto. Gĩikaro-inĩ kĩu abunge makĩarĩrĩria marĩtwo ma andũ atatũ arĩa mareganĩtwo nao, arĩa nĩ hamwe na Penina Malonza, Mithika Linturi na Aisha Jumwa. Bunge nĩ ĩgakorwo na itua rĩa mũthia rĩa kana andũ aya atatũ nĩ megũkorwo ndundu-inĩ ya maminista kana nĩ megũikio nja. Harun Njoroge wa Maina watohingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩwe ũtamanĩtie riboti ya kamĩtĩ ya wamũrani ya bunge ĩrĩa ĩrathũrimaga andũ 22 arĩa mamũrĩtwo nĩ President William Ruto gũtungata ndundu-inĩ ya aminista na mũnene wa watho hamwe na mwandĩki wa ndundu ya aminista. Kamĩtĩ ĩno yũkĩte na riboti igĩrĩ. Riboti ĩrendekithia andũ 23 mahetũkio harĩ acio 24 ikiregana na kwamũrwo gwa Penina Malonza ũrĩa wamũrĩtwo gũtuĩka minista wa ũgendi, ikiuga hĩndĩ ya gũthũrimwo ndonekaga kũmenya wĩra wa ministry ĩyo, no nĩ kũrĩ na bunge amwe mareganĩte na ikinya rĩa kũmũrega. In consideration of everything that was tabled before the committee, there was absolutely nothing adverse against Penina Malonza, and her case now rests in the hands of the honorable members of this august house. Is it because she's a woman? Is it because she did not have people to defend her in that particular committee? Is it because she's a widow? Is it because she only has one child? Is it because she does not have enough money? We were not looking at gender, Madam Speaker. We were looking at the suitability and the competence of that individual to hold that high office of a cabinet secretary, Madam Speaker. I'll be bringing an amendment to delete that rejection and approve the appointment of Madam Penina Malonza. Yes, it is only fair that we give her a chance to prove herself once in office. In any case, if she does not perform, members will also have an opportunity to take on her. Thĩinĩ wa riboti ĩyo harĩ na riboti ya amemba amwe a kamĩtĩ makĩria mwahũ wa mũng'ethanĩro arĩa mareganĩte na kwamũrwo kwa Aisha Jumwa ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ na Mithika Linturi ministry-inĩ ya ũrĩmi, makiuga erĩ aya mena maroro ma ungumania, no arĩa aingĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo makauga erĩ acio no gwĩkũĩrwo mekũĩirwo no ti atuĩre nĩ igoti na ũguo matingĩimwo wĩra. On the two nominees, the Honorable Aisha Jumwa and the Honorable Mithika Linturi, we did take a vote in the committee and 10 of us voted for approval for both candidates, the Honorable Aisha Jumwa and the Honorable Mithika Linturi. 7
recorded their dissent, and that is where they have put their dissenting report on the Honorable Aisha Jumwa, with one member, the Honorable Mishi, abstaining. 8 recorded their dissent on the Honorable Midhikal Inturi. You cannot, on one hand, demand of a public or state officer to step aside once they are charged in a court of law, while on the other hand, be proceeding to appoint people to state and or public offices while they are facing criminal offenses in court. We pass every nominee so that they sit in the office, and especially Madam Malonza. Kuhitukio kwa minista ya riu kurutete kamweke kuri President William Ruto kumehitithia majiririe gutungata ndudu-ini ya minista thirikari-ini yake. Handu-ini ha iNooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Kiri horo wegi ng'aragu iri gumeire icigo itiganite guku bururi-ini. Riri maruru ma ng'aragu mathiete na mbere na kwihirira icigo ngurani cia bururi. Matura mamwe ma Naivasha maria moikene na futhi wa irio ni makinyeirwo ni ururu uyu wa riua, na riu arimi marahoya uteithio. Matura maya ni hamwe na Dafifi, Moidabi, Mai Mahiu na nginya kungi thiini wa wodi ya Naivasha ya irathiro. Ruhonge rwa wathani gicigo-ini giki rukiuga andu matanyiheire 10,000 niyo mari ugwati-ini wa ng'aragu, toria Ngige wa Nyamu aratarĩria. Bica ya umu migunda-ini na kuhua kwa njũĩ ni weratunga andu matura-ini ma wodi ya Longonot, Naivasha ya irathiro na wodi ya Maela, maria gicigo-ini giki kia ubunge moikaine na futhi wa irio kumana na tĩri mũnoru na rĩera rĩagagĩrĩra irio gukura wega. Kuringana na arimi matura-ini maya, ihinda-ini ta rĩrĩ miaka ĩrĩ ĩngĩ rĩrĩa mbura yurĩte wega na ĩkaga gũcererwo, arimi nĩ hĩndĩ mangĩrarĩmĩra irio cia kĩmera gĩkĩ kĩnini, no rĩu mbegũ iria marahandĩte metereire mbura irabuthira tĩri-inĩ nĩ riũa ihiũ. Rĩrĩa kwĩna mbura njega rĩ, tukoragwo tukihanda mbembe, waru na nyeni, tukoragwo twĩna wĩra tũraruta mĩgũnda-inĩ, no rĩu ndagĩka ĩno nĩ tũraikaraga ũguo, gũtirĩ ũndũ tũreka. Kabura karĩa karaura kanini, mbegũ ĩrĩa uma nayo nyũmba ũgathiĩ ũkahanda, okorwo nĩ mboco ta ĩyo ũkahanda, na ndĩramera to ya kabura kau kahĩtũka nĩ ũguo gatiracoka kura kangi, mbegũ ĩyo ĩkora. Ona njũĩ iria arĩmi mangĩhũthĩra kũhe mĩmera yao maĩ ndĩkahukĩre mĩgũnda-inĩ kamũiria mbura yure nĩ hũu, na marĩa manini matigarĩte aikari makagayana na mahiũ. Nginya maĩ rĩu tũkinyĩte handũ wa gũthiĩ gwetha maĩ, tũtirĩ na maĩ ma kũigana tondũ ndemu nĩ cihũĩte. Na ng'ombe citũ itirĩ na gĩa kũrĩa tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna wa riũa. Nĩ tũkoretwo na riũa ta mĩaka ĩrĩ ũguo tũtionete mbura ya kĩmera. Tukoretwo twina thina muingi tona ciana ni icokete kuremwo ni guthi cukuru to ringi muciari araimagarire uguo araga kindu gia kuhe ciana. Na kuona aikari aingi matura-ini maya macuthagiriria cibarua cia migunda ta kugetha, kurimira irio, kumiria magetha na gubokera mirigo marori-ini igitwarwo matura-ini mangi ma kuraya, ng'aragu itumite mbeca ciage amu gutire mihang'o irathie na mbere migunda-ini. Taithu atumia tuthiaga kuoha nyeni haria thoko niguo tuonere nginya ciana mutu. Riu atumia arĩa mohaga nyeni harĩa thoko mambĩtie gũthiĩ na gũkũ rũgongo gwetha gĩa kũrĩa. Mbura ya kĩmera ĩngĩgĩũka no tũteithio na mbegũ cia kũhanda to nginya mbegũ tũtirĩ. Rũhonge rwa wathani wa matũra rũrauga andũ matanyihĩire 10,000 nĩo makũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu Naivasha na mĩhang'o ya kũmateithĩrĩria nĩ mĩambĩke. Kwa sababu kwa Naivasha hivi ni kama watu 10,000 ambao tunaweza kusema kwamba we are looking at. Wengi wako katika informal settlement. Ni undu wa wagi wa mbura, agũri irio maratanywo gũcoka mĩhuko amu thogora wa mboga na nyeni wahota kwambatĩra. Kĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Ngige wa Nyamu. Kũngana kwa aikari ya matura ma wodi ya Salama gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia nĩ mathiĩte na mbere na gũteta nĩ kwagagio nĩ aici a mahiũ na nginya arithi a gũthama arĩa makoretwo makĩmagagia kwa ihinda. Mũthenya wa Jumatatu, batoni ya ekinaĩ methaĩte na mĩcinga marathiũrũrũkĩirie itũra rĩa Kĩriko kũrĩa marageririe kũiya mbũri, ona gũtuĩka aikari nĩ marathandire mbu na kumĩra kũng'ethanĩra na aici acio arĩa maracokire gwĩthara na kũmatiganĩria. Ngero ĩno ĩgĩũka thikũ nini tu thutha wa arĩithia mahiũ gũtharĩkĩra mũingĩ wa itũra mariganĩtie rĩa Bosnia na kwagagia aikari.
ona thengia mukana wa thirikari kuri ekinaĩ na arĩithi a mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte ma Laikipia, aikari marateta nĩ kwĩhĩrĩria gwa tharĩkĩra ici. Utuko wa Jumatatũ, gĩkundi kĩa ekinaĩ methaĩte na mĩcinga nĩ mahithũkĩire itũũra rĩa Kĩamariga na kũgeria gwĩthara na rũũru rwa mbũri, ona gũtuĩka aikari nĩ maretanire na mararigĩrĩria mbũri icio kumagario. Ephraim Wachira araikara na hahu kumana na ndothũkanio cia rithathi utuko, aici makĩgeria kũiya mbũri ciake. Twathiĩ na mbere na kuga mbu, twahua ihũni tũgĩtanaga nginya na mĩena no andũ matingĩhotire gũka nĩ ũndũ wa mũrurumo wa rithathi. Nĩ mahũrire rithathi 4 no ithuĩ tũtinaigua no arĩa mokire kĩroko gũtwĩtĩka nĩo maiguire rithathi irahũrirwo 4. Nake Wanjiru wa Wachira agunĩtwo nĩ gũthanda mbu na kũgucĩrĩria maabitha a borithi arĩa mahonoketie mbũri ciake. Kwambĩrĩria gwĩtana nĩ kwambĩrĩria gũ scream maũndũ mothe marĩa mekagwo nĩ andũ rĩrĩa makoretwo. No nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa mokire maringa mũrango maringire mũrango, kuburi ya rũgio. Kuburi kũrĩkia kũrũgio arĩ mambia kũruta mbũri na nja nĩgetha mathi nacio. No nĩ atĩrĩrĩ, marĩkia kũrutũrũra mbũri rĩ, na ithuĩ tondũ no tũrakiuga mbũri tinathiĩ. Nĩ tharĩkĩra itigĩte aikari na guoya makiuga rĩu marorete gũthama na gũtiganĩria mĩciĩ yao. Security ndĩracoka. Andũ no marathi na mbere na gũthitũrwo. Haha tũrĩ rĩu kũraire andũ na mĩcinga, moka mathitũra aciaria gũkũ na macoka mathio no korwo rĩngĩ matinathiĩ na kĩndũ. Nĩ atĩ thirikari itũ ĩtũiguĩre tha tondũ ithuĩ twĩna thĩna mũnene. Andũ arĩa mokaga gũtũiya rĩ matirĩ kũndũ kũnene, marĩ o haha tũrĩ. Na rĩu merega kũruta mbũri 2, rĩu ningĩ iria matigĩte nĩcio macokerete. Na rĩu nĩ tũrarutĩte mbũri kiugo tukaiga nyũmba. Rĩu ithuĩ tũtirĩ na security tondũ mbũri irĩ nyũmba kũrĩa tũkomaga rĩ, na no kuo tũrĩ rĩ. Rĩu rithathi coke ihũrwo rĩ, rĩu ithuĩ na mbũri rĩ twĩ hatĩka-inĩ. Arĩithia gũthamathama makoretwo mambĩte kambi matũũra-inĩ ma Sarama magĩetha nyeki na maĩ, no macũngĩrĩrio magathũkia irio na nyeki mĩgũnda-inĩ yene. Corporal na inspector marauga nĩ kũrĩ na illegal arms, firearms, na nĩ cikwenda ũhoro ũcio ũadresswo tondũ kũrĩ andũ mena mĩcinga mũgarũ na watho na makugaga magĩheo hinya na maheo go forward ya gwĩka operation tondũ mĩcinga nĩ mĩingĩ mũno gũkũ ĩrĩa ĩ mũgarũ na watho, no moyo ũndũ ũcio. No rĩu tondũ matihetwo hinya wa kũadress ũhoro ũcio, tũkwenda tũhoe thirikari itũ itongoretio nĩ President Ruto ihe andũ acio hinya nĩgetha mahote kũadress issue yo ya security. Ngiribotera iNooro TV kuma kaunti ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tucokie gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi rĩu kũrĩa President William Ruto augĩte atĩ mũbango wa thirikari yake wakinyanĩra nyũmba cia thogora wa thĩ makĩria 200,000 cigũkorwo cianjĩrĩirie gwakwo ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Akĩrugũria ikereka rĩngĩ rĩa waki wa nyũmba ici gĩcagi-inĩ gĩa Soweto mwena wa Kĩbĩra, President augĩte atĩ waki wa nyũmba ici ũkũhe Akenya makĩria ma 10,000 mawĩra na nĩkĩo thirikari ĩrawĩkĩrĩra na gĩkĩro kĩnene ũguo. Wawerũ wa Nyambura nĩ ũratarĩria ndeto ĩno. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2.5 yũkĩte, mũbango wa thirikari wakinyanĩra itũũra rĩa Soweto mwena wa Kĩbĩra gũkũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, rĩgũkorwo na inegene rĩa macini cia mĩako na rũkũngũ rwa kagoto kagĩtukanio ihenya-inĩ rĩa gwaka nyũmba 454 na akĩhũra cabi macini iria cikũruta wĩra ũyũ. President William Ruto augĩte atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria. In the next 1 year tutakuwa tumeanzisha ujenzi wa manyumba 200,000 katika taifa letu la Kenya. Wajua tulijaribu miaka 10 iliyopita hii mambo ya housing, lakini what was required is political will. Asante kwa kufikiria mambo ya hadhi, dignity ya mwananchi wa kawaida. Na Your Excellency umetuonesha njia. Hawa wananchi ndo walitunusuru. Hawa ndo walibaki na sisi. Na sisi tumesema hatutawasahau. President erĩte Akenya matikehoke atĩ thirikari yake nĩ gũcokia mũbango wa kazi mutaani ũrĩa warugũririo nĩ thirikari hĩtũku na itanya rĩa gũthaĩrĩra Akenya arĩa mathingithĩirio mĩtũrĩre yao nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 makĩrĩhwo mĩcara ya mawĩra ma gũtheria matũra tondũ waki wa nyũmba ici matũra-inĩ matiganĩte ũrĩ na ũhoti wa kwandĩka makĩria ma andũ 5,000 Kĩbĩra ika. Hiyo kazi ya mtahani, hakuna kazi ya mtaani tena, kazi ni hii ya kujenga manyumba hii. Na
nimemwambia huyu mungwana, wale watu wa kwanza ambao wataajiriwa katika kazi hii ni watu wa hapa Lang'ata na watu wa Kibra, ndio watakuwa wa kwanza. Unless ni kazi ambayo sisi hatuna namna ya kuifanya hapa Lang'ata, tusione lori kiingia hapa tinaleta watu kufanya kazi hapa, kwa sababu wao wenyewe wanaweza. Thirikari, atongoria a matura na ene kambuni irehetwo kandarathi ya waki uyu ni mekiranire kirore ngirimiti ya gutigirira ati ciiraniro iria cirutitwo mucemanio-ini uyu cia kugurira mafundi ma cuma Kibra mirango, dirisha na ihingo na kuhe mweke wa mbere wa mawira kuri andu aria marigiceirie mwaka uyu ni wakinyanirio. In the plan itself, it talks about linkages of Juakali with the Tvet colleges. This is the first project where we are going to demonstrate how. We are going to turn the Tvet colleges into incubation hubs for our people. I want to also recognize that the father of slum upgrading is none other than Raila Amolo Odinga. And for that, I want to say thank you, because a good leader takes every good project that is there. Thirikari enyitirire ati mathabu-ini mayo irona ta Nairobi ingikorwo na eka 300,000 iria cingihuthirwo gwaka nyumba cia thogora wa thi makiria ma 500,000. Gicunji kia 60 harĩ 100 kia aikari a Nairobi giikaraga icagi-ini, noguo ni kuga ati kurabatarikana makiria ma nyumba milioni 2 na ihenya niguo andu a mucii munene makorwo na uikaro wina itio. Sasa ile mlikuwa mnaniuliza kazi, si ndio hiyo? Mubango wa kuhe Akenya uikaro mwega, President William Ruto augite ati ugutwarana ikinya gwa ikinya na itanya ria thirikari ria gucokia thi thogora wa muturire. Wale walioharibu hii mambo ya unga mpaka ikafika shilingi 230 walikoroga hiyo mambo kwa miaka 4, si ndio? Si waliharibu kwa miaka 4? Munipatie tu mwaka moja peke yake nitakuwa nimenyorosha. Namna hiyo. So mos thutha wa kuruguria mubango uyu kaunti-ini cia Nairobi na Kajiado, thirikari riu iroria kaunti iria ingi ciambiririe kwihariria tondu werekeire gutambio bururi handu waruma. Ngiribotera iNooro TV kuma itura-ini ria Soweto, Kibra ya mwena wa gicigo kia ubunge kia Lang'ata, kaunti-ini ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na gukinya hau tukinyite tukaba tuikirie wona tucokereria ici no imwe cia riboti iria tugucokereria nacio. Na tugicokereria, Rishi Sunak niwe Prime Minister mweru wa Ngeretha thutha wa Liz Truss gutiga wira. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rosio ni muthenya munene wa iNooro TV, tukega garatita rigi wirorere mwago utari wonekana TV-ini ndokaite thambete ni kuigwa kinanda
iNooro TV turakungwira miaka 7 aria magatucanjamura ni Jose Gatutura, Joyce wa Mama, Dr. Edgar Thenge, David Kamoko, Karebi, Ben Githae na Giaigi. Ni kwambiriria thaa 9 cia hwaini thiini wa Mwigangaro Live. Ndukahitukuo. Geisha ni thabuni wa family wa gwithamba na wina aloe vera na uki. Aloe vera ni heaga ngothi mai na igaikara na ugunyu mwega. Geisha long lasting family soap. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Niliachanumua kutusumbua tukipata 30% max. Nani amefunza mtoto mdogo kuibia mpaka anapata 90? Hatuko mahali ulituacha kama sikio. Tulishagundua siri. Ni tamu. Kwani unga imepika ugali imewekwa nini? Maji imenichangamsha mwili mpaka akili. Unga wa Bingwa Premium ndio siri. Dad, tangu tuanze kupika unga wa Bingwa Premium, mimi na bro tumekuwa mabingwa kwa njia zote. Bingwa ni tamu, siri ya mabingwa. Bingwa Premium Maize Meal kutoka Graden Millers Limited. Watengenezaji wa unga wa mahindi wa Wema na Bingwa ngano. Bingwa Premium Maize Meal, siri ya mabingwa wote. Go shaiga witogo shai kamoche durahemu avocado twade huku turahanda mite nimugoda mwero wa top care goko matu kuria wagura mburoti turakuhe mite ngorani ya matunda kundu guku tuguturekeirie mai ma borehole tugekira matangi ma koigana namo mai tugagutambiria okia kwena electric fence na sitima ni weno naguo thogora ri tukinangitie tukatinagia ginyagia 195,000 only. Toshelele Loiro Greek Towers kanoto horere thimo namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa oigithia. Wewe muthieki wa kawaida mutigera na bugu na hanini. Ni wakaje tamugieki ni na ndeathi na kwani mutumia ke kuvuta andu igana guku tukamake midre mufute umutumia na maundu matari mega ate nini ni mwekwiro main suspect ni Hortensia wajiro ni gonyedete my husband. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Tocokeraria tugutware kuria Ngeretha. Rishi Sunak niwe prime minister mweru wa Ngeretha thutha wake kuheo rutha rwa kumba thirikari ni King George wa gatatu. Sunak oete utongoria wa Ngeretha thutha wa Liz Truss gutiga wira thutha wake gutungata kwa ihinda ria thiku 44. Sunak egukorwo ari mundu wa mbere wa ruruka rwa ohindi kana kihindi kuoya utongoria wa Ngeretha na prime minister wa gatatu ihinda-ini ria mieri eri toria Mwangi wa Maina aratariria.
Rishi Sunak wa ukuru wa miaka 42 aigirite mavuku-ini ma kiririkano bururi-ini wa Ngeretha thutha wake guthurwo ta mutongoria wa kiama kiria kirathana gia Conservatives na thutha ucio kuiyukia giturwa gia Prime Minister na gutuika mundu wa mbere wa ruruka rwa kihindi guthurwo giturwa-ini kiu. As returning officer in the leadership election, I can confirm that we have received one valid nomination. Rishi Sunak is therefore elected as leader of the Conservative Party. Rishi Sunak aranireirwo ta mutongoria wa kiama gia Conservatives thutha wa Boris Johnson uria urendaga gucokereria ta Prime Minister hamwe na Penny Mordaunt kuyeheria kihitahitano-ini. Ndumiriri-ini yake ya mbere Sunak oigite gutungata na uigiririki na winyihia niguo guteithura mathina maria mangetheire Ngeretha hamwe na kwambatira gwa thogora wa muturire uria Liz Truss araremirwo ni guikurukia. Our country is facing a profound economic crisis. The aftermath of COVID still lingers. Putin's war in Ukraine has destabilized energy markets and supply chains the world over. Liz Truss uria wayukiria utongoria thiku igiri mbere ya Queen Elizabeth ahurukite atigete wira thutha wa thiku 49 akiuga ni aremetwo kuruta wira uria ereire raia a Ngeretha. Truss ni areketie gutavania mucemanio wake wa muthia na maminista. President wa America Joe Biden ni anyitanire na raia a Ngeretha gukungwira uhotani wa Rishi Sunak. Pretty astounding. A groundbreaking milestone, and it matters. It matters. So many Asians living here, and I am living here in this country about 42 years, since 42 years, you know. So it is a long time. So anything can happen, you know, when you are living in a multicultural society, you know. So anyway, all the best for Rishi and for our country. Rishi Sunak aranireirwo hindi ya gukungwira thiguku ya Diwali iria iri igwetaine na bata munene karenda-ini ya dini ya kihindi. Andũ-inĩ ha iNooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Tucoke gũkũ bũrũri-inĩ tũgũtwara nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru. Mũmbunge wa kaunti ya Meru Keneta Elizabeth Kailemi yani atongoretie atumia ameba ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake kuga nĩ meharĩirie kũgeria gũtuithania ndũgamano ya gĩũteti gatagatĩ ka gavana Kawĩra Mwangaza na ma-MCA a kaunti ya Meru. Gũkĩrĩ ũguo mũmbunge Kailemi aroria ma-MCA na gavana Mwangaza metĩkĩre kũgĩa na ũrũmwe kuona ngayũkano yao ĩkũrehe muku na ĩtuĩke ihera kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩyo. Ihoya rĩao rĩũkĩte thikũ nini thutha wa rũhonge rwa EACC kurutira gavana Mwangaza mukana wa kuna watho wa wandikani. Ma-MCA a Meru ni magomeire gĩikaro kĩa mbere kĩa mbunge ĩyo kĩrĩa kĩarĩ gĩtongorio nĩ gavana ũcio. We've made appointment with the governor, and I'm sure we are going to see her very soon, so that also we can agree a way forward. We don't have to agree on projects or anything, but at least when we know there is no bad blood, like the one is currently with members of county assembly and the governor. And I believe it's nothing very big which cannot be sorted out. I remember the World War. The First World War was started by a very small conversation because of lack of misunderstanding, and it put fire the whole world. So before things are very bad right now here in Meru, we want to stop that immediately. Saa hii ile tunauliza, tunajiweka chini kama akina mama, tunanyenyekea kabisa kwa Kawira, tukiuliza hata mbunge ya kaunti bila pesa hata tufanye nini kasi itawezekana. Kwa hivyo waweze kupitishia Kawira ile bajeti yake, waweze kumpitishia wale masisi wake na ma-PS, ndio pesa iweze kuja Meru County. Sisi ile tunalilia ni kilio, watu wanaumia, wanakufa na njaa. Tuko na njaa Meru County, tuko na shinda ya maji, watoto waendi shule hawana chakula, na yule anaathirika sana ni mama. Kogena kuo ceceni ya TV ya Citizen ni kanarĩire ngirimiti na kambuni ya thimũ ya Airtel nĩguo kũhotithia kũmemerekia tabarĩra ya gũkũria taranda gatagatĩ ka andũ ethĩ, tabarĩra ĩrĩa ĩretwo Voice Africa. Tabarĩra ĩno ya Voice Africa ĩrĩa ĩkũrehagĩra aini a gĩtarũ kĩa Africa irathĩro arĩa matagundũrĩtwo magĩcindana kĩheo kĩa $1,000 cia Amerika. Mwĩyandĩkithia kĩbindi-inĩ gĩkĩ
nĩ mũhingũre rũrenda-inĩ rwa www.thevoice.africa. Partners have seen it, have made a wise decision, knowing that we are the best in the industry and we are the right partners. What we can promise our audiences is great experiences, a great journey, and a great exposure of talent. This is an opportunity for everyone who has a music dream to have an opportunity to express themselves, to be recognized at a global scale, and also to build a chance, to build a career in music. We are happy to have citizen representatives, not just for Kenya, but for East Africa. But for me, is to just urge Wakenya wenzangu, go to thevoice.africa and register. Katika auditions za Kenya, tunataka kuwakilishwa na Wakenya wengi zaidi. Lakini, katika hizo auditions, Wakenya wa7 will be selected to represent Kenya in the overall program. Ririkana ni www.thevoice.africa. Wayandikithie waya ukorwo ri muhotani wa mbeca icio. Kugena kwa Kenya 12 ni mahotanite kimanjika gia ciringi milioni 2.5 thutha wa kunyita itemi gĩuthi-inĩ gĩa Shabiki Major League Jackpot mweri uyu turi. Eda Odera uri hotanite ciringi 300,000 gĩuthi-inĩ gĩkĩ gĩa Shabiki ni ũmwe tu wa hotani 5 arĩa ni atumia. Akiamũkĩra ceki yake, Odera ni oretia Kenya mathake gĩuthi gĩa Shabiki akiuga mbeca iria ahotanite ni ikũmũhatũra hanene na nginya kũrũgamĩrĩra mabataro make. Gũkĩra ũguo Akenya ni moretio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marotha. Nitalipa school fees ya mtoto yangu. Na nikaangalia vile nilicheza nikaona imeandikwa won. Kwa Kenya wenzangu wazidi kuicheza kwa sababu ni mchezo mzuri, mchezo ambao unaweza kutoa jina kuinua kimaisha. Ni furaha tele siku ya leo kuweza kumzawadi mshindi wa leo kwa mwezi huu wa Oktoba. Oktoba imejaa washindi tele, na kama unavyojua shabiki.com, hiyo ndio desturi yetu. Kugena kwa thirikari ni yathingatwo ihurage njeki andu ethi aria mari na ugi na nginya taranda cia uthunduri niguo kumahotithia gukuria ugi ucio na nginya kurutithia wira. Ni ihoya rikitio ni murugamiriri wa University ya Zitek Jega Munene akihingura kiumia kia monanio ma uthunduri na ugite oho ayuthi aya ni mafataire kuonio njira cia gukorwo makigitira uthunduri wao niguo duka iyo ni andu angi. Monanio maya thini wa monanio maya arutwo matiganite ni monanitie ugi na nginya taranda ciao utaramu-ini wa uthunduri utiganite. Guku kambuni ya Safaricom arimo ya iria iranyitanira kana inyitanagira na kambuni itiganite ukorwo magikuria taranda na nginya utaramu wa mithemba itiganite. Mwaka muthiru ni twajiriirie Innovation Hub. Na Innovation Hub yo bata wayo ni ku provide kana kuheana indo iria ciothe ikwendwo nigetha murutwo ahote gwika maundu maria angienda gwika ma gwikuria undu wigi innovation. Na wakeri ni twaria uhoro wa kumenyerera technology citu itikaiywo ni andu ni tondu ni turi na organizations iria thirikari eigite nigetha technology ikiuma ika register nigetha kiria adiscavate kiregister tondu kipi niyo icekaga nginya kiria kiandikitwo thiini wa world thiini wa nyamu itagwo wipo ikona ka kindu kiu uroiga ni original ka ti original. Na university taishi ni ikubatara ona ku mentor ciana iria iri na iheo taishi nigetha makahota nayo thirikari kuma connect na fund, especially the youth fund, nigetha makanyitirirwo na magateithio guthondeka technology ikinye kuria market. Ameba agwataniro ya endia a cuma nguru guku bururi-ini ni moretie muingi uikare wicemba na ukunyanire aria marekuirwo nio makoretwo makiendia cuma itari njitikirie kwa muhiano cia migiko ya barabara guku makiuria thirikari ihitane na aria matari na marua thuguri-ini ino amu nio maramahaka ndoro.
ona kuhana uguo maugite mitaratara ria gathikitwo ni thirikari mbere ya thuguri ino icokereirie meri 6 mihituku ni itethiririe na gikiro kinene kuhukia uici na nginya wendia wa cuma iria gananie na gicunje kia 50 harĩ 100 toria Jenga wa Boi anatarĩria. Ngwatanĩro ya endia cuma ngũrũ bũrũri-inĩ nĩ ĩregete kũgwetanio na ciĩko cia ũici wa cuma ũrĩa ũkoretwo ũkĩoneka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kuma thũgũrĩ ĩno ĩhingũrwo mĩeri 6 mĩhĩtũku. Maugĩte mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkirwo nĩ thirikari mbere ya mahetwo marũa nĩhingĩte mathenya marĩa mahũthagĩrwo kwendia na kũgũra cuma iria gananie. Thirikari ndĩrĩkoragwo ĩgĩteta nĩ ũndũ witũ na license itũ tutiheaga mundu tutoĩ ũngĩũka ũnjũria Kamau arutagĩra wĩra kũrĩ nĩngũkwĩra arĩ harĩa nwanyita ũguo na mbica yake ngĩkoneka nĩ CCTV bara-inĩ yothe nĩtũkwĩra mũndũ ũyũ nĩ witũ na nĩtũmũĩke nĩwe ũyũ. Twĩna hotline number ĩrĩa turenda kũhingũrĩra kuma ofici ĩno, a hotline number ĩrĩa tũkũhe bũrũri mũgima atĩ we wĩ handũ hothe Kenya ng'ima woneka wona mũndũ akĩia hũra namba ĩno tũnyitane na borithi. Morĩtie thirikari ĩnyitanĩre nao mbara-inĩ ya kũhukia wendia wa cuma gananie makiuga mĩtaratara ĩrĩa yagathĩkirwo thirikari-inĩ hĩtũku ĩngĩkĩrĩrwo makĩria ũheani-inĩ wa marũa nĩ ũndũ ũkũrehe gĩtĩo na wathi mwerũ thũgũrĩ-inĩ ĩno. Kĩrĩa ithuĩ tũkũria Mheshimiwa Moses Kuria nĩ atũhe kahinda tũhote gũikara thĩ nake tũkinyũkie nake ũhoro wĩgiĩ license tũikare thĩ nake tumutarĩria atĩ ĩno nĩ biacara ya mũthĩni. Koguo ti ũhoro wa kũrĩhagio license ciringi 250 mũndũ wĩna kabiacara kanini atuiguire. Tũrarĩhio meri ma 50 nĩkĩ to tũkuagwo ta ici na twĩna mbia cia kũrogota of which is not true. Ocio tiguo ũma tũrenda kuga atĩa thikirebu nĩ rĩhio mbeca na ngwĩre my friend thikirebu to 250 rarĩhio ĩna nema ĩna 100 na mbia hakuhĩ 200 nayo. Kuma rĩrĩa thũgũrĩ ĩno yacokereirie maugĩte indo cia mĩako ta thimiti na cuma nĩciambĩrĩirie gũikũrũka thogora makiuria thirikari nayo ĩtigĩrĩre kũrĩ na rĩera rĩega rĩa thũgũrĩ ĩno amu nĩ ũmwe wa marĩa mangĩteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari kĩa nyũmba cia thogora wa thĩ. Ngũkwĩra gũkinya mweri wena cuma ĩrĩa hau kabere before moratorium ma ciringi 400 yakinyĩte ciringi 1200 nĩkĩo onire kinya industry ya mĩako ĩgĩkĩrũgama na ĩgĩcollapse totally. No rĩrĩa twahingũrire kuma mweri 1 tũkĩanjia gũsupply industry ici na cuma na raw material tũkĩanjia kũmahe scrap metal tondũ nĩyo coka ĩgathondeka indo icio cuma nĩ kũgwa ciagũire. Meaning what? We are not as easy as we are taken. Tũrĩ na weight thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Marĩtie igongona-inĩ rĩa kũhingũra wabici nene ciao mwena wa Iganda-inĩ kaunti ya Nairobi ĩrĩa rĩhũthĩkaga kũiga rekondi cia arĩa othe me thũgũrĩ-inĩ ĩno ũndũ ũmwe na kũhĩtana na arĩa manyitĩkana magĩtabania thũgũrĩ ĩno mũgarũ na watho. Ngĩribotera iNooro TV njĩtagwo Jenga wa Boi. Tũtigana ciĩgiĩ cuma ngũrũ tũhũkĩre ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Ngwatanĩro cia arĩa marĩmaga na gũtũgĩria ũrĩmi ngwatanĩro cia arĩa marĩmaga na gũtũgĩria ũrĩmi wa ũndũire gũkũ bũrũri-inĩ PELAM nĩ yanjĩrĩirie gũthomithia arĩmi maũndũ ma ũrĩmi wa irio cia GMO nĩguo arĩmi mataũkĩrwo nĩ ũtiganu wa irio ici na iria irĩmĩtwo gũtakũhũthĩrwo ndawa harĩ ũrĩmi ũcio. Nĩ mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria thirikari kũhĩmbĩria ũrĩmi wa irio cia ũndũire iria itahũthagĩrwo ndawa. Inaitwa asexual ngwatanĩro ya arĩmi na ikundi iria ihĩmbĩrĩtie ũrĩmi wa kĩũndũire yũĩkaine ta PELAM nĩ manjĩrĩirie gũthomithia arĩmi ũrĩmi wa GMO ũrĩa thirikari yendekithĩtie nĩguo kũhũrana na ng'aragu makĩenda arĩmi gũtaũkwo na gwĩtuĩra matua mao ma ũrĩmi ũrĩa mekũhĩmbĩria. Ndamenya arĩmi makorwo na ũhoro wa GMO nĩguo mahote kwĩdecidera kana nĩ makũadopt GMO kana matiko-adopt. No tũgĩkaga ũguo nĩ tũrenda arĩmi ma-adopt agroecology tondũ nĩ tũĩ ũrĩmi ũyũ nĩguo wa bata mũno kũrĩ mũrĩmi. Mbegũ ici irarehwo nĩ irabatara ndawa cia gũka, nĩ irabatara fertilizer cia gũka na koguo mũrĩmi egwĩkora ũkombo-inĩ mũnene mũno tondũ arĩtegemeaga kũgũra mbegũ, akagũra ndawa na akagũra fertilizer. Ũcio nĩ ũkombo tũraingĩria arĩmi aitũ thĩinĩ waguo na no hoe mũno korwo mũrĩmi no etĩkĩria agĩe na kĩndũ twĩtaga food and seed sovereignty nĩgetha ahote kũrũgamĩrĩra mbegũ ciake na irio ciake na ũguo noguo mũrĩmi angĩkorwo ena ũhuru agĩgũkorwo arĩ ngombo.
marakinyĩrĩria atĩ thirikari ĩbatie gũcenjia ũrĩa makoretwo makĩng'ethanĩra na njĩra ngũrani cia ũrĩmi na kũhe arĩmi maĩ ma kũrĩma handũ ha arĩmi gwetagĩrĩra mbura, na oho mathondeke tĩri kuona kumanagia na ũhũthĩri wa fertilizer na ndawa cia ũrĩmi tĩri ndũrahota kũruta magetha maiganu. Meke uthuthuria wa kuigana. Number 2, ni tukuria thirikari cia matura, our county governments na national government irore muno uhoro wa agroecology, tondu agroecology niyo igututeithia na niyo ina future ya urimi. Niki kiratuma ithuĩ tutengerere mwena wa GMO na kuria turi agroecology niyo igututeithia makiria kuhuthira science ya nature. Riu marendekithia thirikari cia kaunti kuheana ofitha aiganu aguthomithia na kuonereria arĩmi ũrĩmi mũkinyaniru na ũnyitanĩri na thirikari nene na ngwatanĩro iria citeithagia arĩmi citarĩ cia gĩthirikari gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magĩa na maĩ maiganu ma kũrĩma mategweterera mbura. Thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa kũgetha maĩ, ũhoro wa ũrĩa arĩmi mangĩthomithio gũthondeka tĩri na macokie uhoro wa extension services, tondu ringi turaga ni kwaga umenyo. Kwoguo thirikari korono irumbuye murimi na njira nene ithondeke environment ya urimi ikorwo iri njega, murimi no akorwo akihe irio na njira iria yagiriire. Wendi wa ikundi iria iruagirira urimi na kuhimbiria urimi wa kiunduire irenda murimi wa guku bururi-ini ambe athomithio iguru rigie urimi wa GMO niguo murimi akorwo agituira itua riake. Handu-ini ha iNooro TV kuma Ruiru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na tugicokereria thĩinĩ wa taũkĩrwo tũkũrongoreria biacara nini bũrũri-inĩ na ũrĩa icangagĩra gũkũria ũtonga wa bũrũri. Rũciũ nĩ mũthenya mũnene wa iNooro TV, tukega garatita rĩngĩ wirorere mwago ũtarĩ wonekana TV-inĩ. Ndokaite thambĩte nĩ kũigua kĩnani.